Kihitahitano gĩa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-ini ya Siaya nĩ kĩgũmirwo nĩ ngahiha. Arũmĩrĩri a Colonel Rasanga wa ODM na Nicholas Gumbo ũrĩa ũrũgamĩte kĩũmbe marang'ethanĩire mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrekinyĩtio nĩ mũtongoria wa NASA Raila Odinga. Ngahiha ici ciraumĩrire rĩrĩa Raila Odinga erĩrire aikari a Siaya makorwo magĩthura thuti gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa 8, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie ahũranĩri kĩũmbe. Nĩ kumana na ngahiha ici iria iratherema iratũmire murugamiriri wa mihang'o ya ithurano kaunti-ini ũkue ikinya rĩa kurugamia micemanio ya kambeni nginyagia rĩrĩa gũkũhorera. Tell your supporters to do the right thing, isn't it? Yes. Then with that, I think you'll be also helping us. Tell them, if you do anything in my name, it is me who will be punished, and not even you. You'll also be doing civic education. So please, candidates here, help us. Tell your supporters not to misbehave. Because if we find any of your supporters misbehaving, we'll hold you to account. Kwa ihinda rĩrĩ mihang'o ya kĩũteti ĩgũikara ĩrũgamĩte kaunti-ini ya Siaya, tiga kamiti ya IEBC ĩcenjirie mũrugamo wayo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.